Riri. Nona mugata mugima na wanina. No ahuna. Oboro wa gutinda ukibura burira gathimu na kathimu kau athaka ni gucuna. Ati anga ni ubutire ni wikire atiri ni urute wira. Nao. Duko ithatu ri ukete na ngiri 20. Umenyerete ngiri cigana? 30. Ngiri cigana? 30. Uka na thi wa ngiri 30. Onjire kana wira wira kandu wira. Maita? Wathaka urithiaga wira na ndikukuriha. Kwani unafikiri unakula nini? Kuna unafikiri unalala wapi? Umesikia? Nimo. Tu. Oboro wa customer goka ukwira ati agakugurira sai. Mwambie akupatie pesa. Ndigo kirage. Muthenya ura ndirakwete utitikito ni anake ati utwaro go sai ri. Staki yo. Maita? Ngiri cigana? 30. Wathaka ukuhurithia. Masikia? Na ngusune kila nkunengerete. Uko job. Masikia? Niko job. Wanyita? Atike? Ngiri 30. Ngiri 30. Na uhoro wa gutinda ugicimairira customer hau. Na be muthenya uraigite maguru ta mari mega. Oi, uliganiro. Nilikuwa kwa mahali kwa kaona nikikuangalia. Kwa hiyo maguru ta marathi. Masikia? Wakora wikio nje wikio. Ndekia muthenya mugima. Masikia? Until tume hau. Ukinya nyumba, ukiraga waingira nki? Murango. Te haririe tuthie. Kenini yo. na marona tu niwe. Usiana uruti kwenda kwa mwere no ne gwetue tuwa. Sasa tigwetua. We kijana. Anti za chai. Ya? Nisaidie za chai. Utakiza maharago we? Za tu za chai. Onogira ngwetire tuwe kio jewe. Utobugudure tugoni. Wasiari no waka itemi. Itemi ya do. Yeti kwenye udiko sito atadia ginya ngai wera. Onogia mwera atiriri. Ndathia anywe ici. Sai. Ngo ni amenya uri areka. Ore. Ui anti. Rehe mbeca icio kana nguhure. Anti leta ya pesa. Rehe nacio mwarie nake. Rehe mbeca ici. Lunch. Anti ni lunch. Rehe mbeca ici. Anti ni lunch. Ukathie kurehera mbayo. Ta ora wone agigutengeria. Anti ni lunch. Kwathio kahora ta mundu. Othia konywa kana twaraga ku. Uyu ndiza sapa. Kana mundu igana riri kana ngugire mbu. Uyu. Asa tiga toke. Oyo ndakoragwo moro muoje we. Asa. Thirikari ĩrĩ atereri ũgũtake thiĩ borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ anti pesa yangu ndakũthi borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ igana rĩu anti pesa yangu igana rĩrĩ anti pesa yangu ndeta inia ndeta inia
Ndore hai gat na. Wewe wana kuteithia kwa mtu. Haya. Leta hiyo mia. Nona. Kwenda huko. Atiriri. Ndakwira. Ocenjia irima menya kũrĩa ũrĩhoyagĩra ti haha. Ndĩrerwo nĩ mũriũ wakwa atĩ akoragwo sawa ũyũ nĩwetĩkia na mũtunye igana. Igana ndirĩ ndatigwo. Tiga maheni rehe igana. Ndirĩ igana niĩ rĩtũra narĩo. Nĩreke atigĩrĩra oke mũtunya we. Gacaruo na niĩ ũhĩtagia rĩmwe tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa gũtunya mũndũ. Tiga na rehe 50. Nĩwe wahitha. Nĩwe wahitha reka ũguo. Nĩarema gũtunyĩka. Aca. Arehe igana tiga gwĩtua. Niĩ ndikwenda niĩ waga. Gĩtũmi kĩrĩa mũtore kuate wewe icio kota. Ora ũtigo twarana thiĩ mbere ndigũka grupu ĩyo. Ũtakĩrĩ kinya thoni gacaru. Thoni ndacindire tego. Ngerutĩra ngakũrutĩra kĩama nĩgetha ndũkanyararwo. Ũcoke uge ndũkũneka. Rĩu ndĩrenda kũnyararwo piũ. Nĩwaigua pesa yangu. Weterere mũrũme guo wambe ũmenye ũguo. Ai akakonja gako. Atĩrĩrĩ. Unanituruma. Mũrũme guo. Ũmenyage ũguo. Hey, Saita ndĩrehe 50 tiga ngoma nyingĩ. Ndĩrenga kĩama ukauga citinio hau. Ngakonengera icio mbeca ndenda. Na ndinie 50. Ndiona mwari guo rokire hau mũthenya ũngĩ atarĩ ndĩramuhe. Nĩ mwati kũmũrĩhia. No ũrakwĩrire ũgathiĩ wandĩke thiĩ. Nengera mbeca ciakwa gacaru. Mbeca weterere ndĩe kĩama na no ngatinia 50. Ngũria atĩrĩrĩ ũkarĩa Ngai akua. Twakua. Ngoma arua. Nĩ warutire gũtunyana nĩkĩo kũinia mathende ũũ. Ona njĩra cia gũtunyana gũtirĩ mũndũ toĩ itũra. Reke ngũĩ. Nĩ kwa no rĩngĩ cia mũndũ. Gũtunyana nĩ thĩ ya kũnjwo. Icio ciakwa. Nĩ ngakũrĩha no nĩ icio ciakwa ũkandehera ona kwa ngakorwo kaburi. Ũguo nĩguo ndakwa atigwo gũkũ. Kuona njangithie ndĩ. Ndĩ mwarĩ wa nyũkwa niĩ. Njangithie ndĩ. Mwarĩ wa nyũkwa niĩ. Ingĩcuria mbica igana ũrĩ. Bila hizi safari. Ũragia ngakuerĩ. Ndĩ ngima nawe. Kwa ndukana kinya macakaya. Na thio mera ndikwenda kinya kĩama. Sitaki. Ndiramera. Ndikwenda. Piga simu mama gwandike hivi. Sitaki. Saitani. Ndũgĩconoka. Atiriri. Nona mugate mugima ni wa nina. Riu no wahuna. Ũhoro wa gũtinda ũkĩhũra mbũrĩra gathimũ na kathimũ kau athaka nĩ gũcuna. Atĩ anga nĩ ũbũtire nĩ wĩkire atĩrĩ nĩ ũrute wĩra. Nao. Thukũ ithatũ rĩu ũkĩte na ngiri 20. Ũmenyerete ngiri cigana? 30. Ngiri cigana? 30. Gũka na thĩ wa ngiri 30. Ũnjĩre kana wĩra wĩ wĩra kana ndũrĩ wĩra. Maita? Wathaka ũrĩthiaga wĩra na ndikũkũrĩha. Kwani unafikiri unakula nini? Kuna unafikiri unalala wapi? Umesikia? Nima. Tu. Ũhoro wa customer gũka gũkwĩra atĩ agakũgũrĩre cai. Mwambie akupatie pesa. Ndigo kirage. Mũthenya ũrĩa ndĩrakwĩrete ũtitikĩtwo nĩ anake atĩ ũtwarwo cai rĩ. Staki hiyo. Wanyita? Ngiri cigana? 30. Wathaka gũkũhũrithia. Umesikia? Na ngũcune kila kitu nkunengerete. Uko job. Umesikia? Niko job. Wanyita? Atike? Giri 30. Giri 30. Na ũhoro wa gũtinda ũgĩcimairĩra customer hau. Na we mũthenya ũraigĩte magũrũ ta marĩ mega. Oi, uliganiro. Nilikuwa kwa mahali kwa kaona nikikuangalia. Ukaiga magũrũ ta marathi. Umesikia? Wakora wĩkio nja wĩkio. Ndekio mũthenya mũgima. Umesikia? Until tume hau. Ukinya nyumba, ukiraga waingira nki? Mũrango. Teharĩrie tuthie. Kenini oyo.
Lakini warokagia hapa. Ndio mwana kama kana kolabo sawa huyu. Sawa. Wewe na heka muona ati ya iria. Ndaigire mundu wako hindi gahe tori timio. Ati maramuonire na marona tu niwe. Ni kumumena. Kumumena no wende mwana waku hane yo. Kama kale usiala uruti kwenda kwa mwere no yo negwetue tuwa. Sasa tigwetua. Wewe kijana. Anti za chai. Ya? Nisaidie za chai. Utakiza maharago we? Zatu za chai. Ono gira no akwendire tuwe kio jewe. Utomugudure tugoni. Wasiali no itemi. Itemi ya do. Ndiko sito atadia ginya ngai wera. Ono kia mwera atiriri. Ndathi anywe ici. Sai. Ngo amenya uria areka. Ore. Oi anti. Rehe mbeca icio kana nguhure. Anti leta pesa yangu. Thiage nacio mwarie nake. Rehe mbeca ici. Anti ni lunch. Rehe mbeca ici. Anti ni lunch. Ukathie kurehera mwa. Ta ora wone agigutengeria. Anti ni lunch. Athia kwanza. Kuthio kahora ta mundu. Othia konywa kana twaraga ku. Oi ndiza sapa. Kana mundu igana riri kana ngugire mbu. Oi. Asa tiga toke. Oyo ndakoragwo mboro muoje we. Asa. Thirikari ire atere yo utake thie bori biere hakuhi. Anti pesa yangu. Ndakwa bori biere hakuhi. Igana riru. Anti pesa yangu. Igana riri. Anti pesa yangu. Leta inia. Leta inia. Dore hai gat na. Wewe ana kuteithia kwa mtu. Haya. Leta hiyo mia. Nona. Kwenda huko. Aterere. Ndakwira. Oseje ini mama ya kolore hoyagira ti haha. Ndorobane. Ndurero ne bodo wako. Ate akoragwo sawa oyo no wetekia. Na amutunya igana. Igana ndiri ratigwo. Tigamba henire haigana. Haigana. Hai ndiri igana ni yeri tukora nario. Nĩgerekia tigĩrĩra oke mũtunya we. Gacaruo na nĩ ũhĩtagia rĩmwe tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa gũtunya mũtu. Na rehe 50. Nĩwe wahitha. Nĩwe wahitha. Reka ũguo. Nĩ arema gũtunyĩka. Aca. Arehe igana tiga gwĩtua. Niĩ ndikwenda niĩ waka. Gĩtũmia cere mũtũ nĩ kuate. Nĩ icio kota. Kora ũtigwo twarana. Thiĩ ũmere ndigũka ngurubu ĩyo. Ũtakĩrĩ nginya thoni gacaru. Thoni ndatigire tego. Ngerutĩra ngakũrutĩra kĩama nĩgetha ndũkanyararwo. Ũcoke uge ndũkũneka. Rĩu ndĩrenda kũnyararwo piũ. Ndaigua pesa yangu. Weterere mũrũme guo wambe ũmenye ũguo. Koko njega gako. Atĩrĩrĩ. Unanituruma. Mũrũme guo. Ũmenyage ũguo. Saita ndirehe 50 ndiga ngoma nyingĩ. Ndirenga yake amari ukauga citinio hau. Ngakonengera icio mbeca ndenda. Na ndinie 50. Ndiona mwari gwarokire hau na nyongeta ife ndiramuhe. Nĩ mwati kũmũrĩhia. No ũrakwĩrire ũgathie wandĩke thiĩ. Nengera mbeca ciakwa gacaru. Mbeca weterere ndĩe kĩama na no ngatinia 50. Ngũria atĩrĩrĩ ũkarĩa Ngai akua. Twakua. Ngoma arua. Nĩ warutire gũtunyana nĩkĩo kũinia mathende ũũ. Ona njĩra cia gũtunyana gũtirĩ mũndũ to itũra. Reke ngũĩ. Nĩ kwanore icio cia mũndũ. Gũtunyana nĩ thĩ ya kũnjwo. Icio ciakwa. Nĩ ngakũrĩha no. Icio ciakwa ũkandehera ona ko ngakoro kaburi. Ũguo nĩguo ndakwa ndigũ. Kuona njangithie ndĩ. Ndĩ mwarĩ wa nyũkwa niĩ. Njangithie ndĩ. Mwarĩ wa nyũkwa niĩ. Ingĩcuria mbica igana ũrĩ. Kila hizi hizi safari. Ũragia ngakua rĩ. Ndĩ ngima nawe. Kwa ndukana kinya masakaya. Na vile mara ndikwenda kinya kiama. Sitaki. Ndiamera. Ndikwenda. Piga simu ama kuandike ile. Sitaki. Saitani. Ndũgĩconoka. Ndoke muona haha na mciari mũndũ ena nda. Taka mũgũrũ kiboisi. Hello. We atiriri. Tandekeria gathire tiga kongeithia ngari twara ti kwa radio. Nakenda. Sawa. Ndigakora ndore please. Wewe nĩ ngũrũkaga. Karibuni. Ũrĩega.
rĩmwe kwarageria ngona tata rĩwe atĩ nĩwe tũrakuru ũrakĩngeithia tata ndĩ na gĩko rĩrĩ nĩ kuona ta ndĩrakũhaka gĩko nĩma atĩ wagarũrũkire o rĩmwe ũgĩta ũyũ rĩ ũyũ ndarĩ itherũ mwagĩa ũrata ndũkũrehe gatĩka ndĩtie kara tũtũ ndũngĩnyua hena gacota tũtũ tũnyuagwo nĩ andũ arĩa mekũranĩte tũka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũraiguire kwa nyina cũgũ-inĩ nĩ kũrakuire karĩ hĩndĩ mwamenya nĩ ũrutĩte nĩ tũrarutaga 200 niĩ na ndinaruta merĩ ndĩraneanire rũkũ tũkĩgwĩta tũka ndũgagĩturumwo maturume kũu nĩ ndaumire kũu nĩ inyuĩ mũtigarĩte no Ngai ihinda rĩanyu rĩakinya Ngai no arĩka atĩ ĩtiga gwĩka atĩ mũno maĩ wauga ndũkũhe maĩ thiĩ ĩkombe ũtahie dispenser-inĩ dispensary nĩ thibitarĩ Ngai ndarĩ atĩra ũguo nginya nĩ wathomire kaĩ thĩna wone gũtua mũndũ nginya ndarĩ kĩndũ icere ya kĩrinda kĩrĩa gĩakuma ndigagwo atĩrĩ kaĩ kweri Ngai nĩ arutaga na ndirĩ rĩrĩ ndirĩ ndamĩte ndĩmĩigagwo ngamĩra we kĩrinda gĩkĩ kĩrinda ngoma rĩu ndĩgĩtaga kĩrinda ngoma ngakĩra kĩgĩa hakiri atĩrĩrĩ ndũngombere 50 njige kawĩra ũmũthĩ nĩrĩ kũrĩha ndangĩaga kũrĩha njokie tũwagitũra ndĩrendagia tũtarĩki kĩ 17 ũkarĩrĩ ũkatarĩki 23 na nĩ ũkĩhe merĩ ma cukari werĩ we kwanja rĩ we wagũire atĩa kwanja tuke twahĩtũkanĩire korido-inĩ ngĩharũrũka nayo ũgĩikũrũka yes, habari zenu? Salama. Yes, uko wazima? Yes, ona ithuĩ tũrĩ gatina kaũrĩ. Yes, kantu ngegethania na moko ndũĩ David Kĩrĩnjũ. Hello. Yes. Iganĩrai nĩ ũndikũndanga ũrĩa muma na kũkũrũka mangiri-inĩ. Okay, thank you. Hatarĩ ũndũ wa gũteanga mahinda. Njĩtagwo Corporal Joseph, akiwa nĩ mwenzangu. Nĩ akũrĩta rĩtwa. Oya kaĩ watigire kũhunjia? Tutire handũ wa maũndũ maingĩ kana cira mũingĩ tũrakũhoya ũnyitanĩre na ithuĩ tũthiĩ ceceni-inĩ twandĩkire statement kumania na hau ũguo nĩ tũkũhe ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkira kana marĩa mothe atĩ ũhoro wa gũkira marĩa mothe ũngiuga haha no matũmĩke harĩwe igoti-inĩ ũgũtwĩra cira cira ndũtuagĩrwo mbũri ningĩ mwangĩra gwakwa tũrathiĩ magũrũ na nĩkĩo tũkaga na kĩrori kĩrori twĩna kĩo kĩhaha gĩti-inĩ no nĩkĩingĩraga gũkũ ĩno yothe nĩ parking tũtikwamba kũingĩra nĩ ũndũ wa itĩo ngũrani nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na nĩ wega ũmenye mahĩtia maku mwagĩra kĩ nĩ mwagĩra nĩkĩ njĩkĩte wĩna macira wandĩkĩirwo maigana ũna na ũtũũrĩ itũũra rĩkoretwo rĩkĩandĩkithia kũmenyana na gwa chief sub chief mũndũ wa mbere kwandĩkithia arĩ ũ ndĩkwaigua kĩmaka macio mothe nĩkũmenyerera ndikaigua ngĩmaka na nĩnio madam ndũkũgĩa na ũhoro ũcio wa gũkira please tukite haha kiwatho ni ukoretwo ukihusika na uhoro wigie kwendia na kugura gwa ciana that is child trafficking okay exactly yes na riu ni tukunyitanira nawe imwe kwa imwe either ucooperate yes kana tuguthire mo ni meri no wewe ugo kuhuthira force no akwa ni ndegire asa ndo kwaria maragia na ngo igama hivi okay mundu nginya mai makonyua ai mbona ndo twarie ri cooperate yes reke nyuma wewe sigana na mai madam tuko cooperate riu tokira ndiroya thimu ka ndoroya thimu tuthie ona thimu ndote tuthie madam kiria mimi sio kiwete okay amka hata mimi niko na rights zangu amka madam mtu auga any word you say atiriri kugwa ndo batonga tutonga wothe uma ndio tutaisia ate kuya sonoka kinya itu ni raima chiri musiaria irarogoma agitaga mamogo mundu tekera tajira nigake makara tajira tereri he kayo naona makari mera maika ta mwajira ni murani tandege
nigetha nigetha na makorwo maiguĩka we kũrĩa gũkũ tanjĩragia mainũke sawa nĩ makwĩnũka tondũ gwakwa thiĩi Na kũrĩa gũgĩthiĩ mũtikũnyita me haha thiĩi hagĩra ngima. wĩna ngima yaku ĩrarĩo tondũ nĩ mathiĩ ũcoko nĩo mũretigĩra nĩndamaingata rĩu njĩra imũruga tha ici kũruta ũguo tu no twana 12 tu tuke kwa tha ici nĩ tũingĩ tuende No ati ciana icio ciothe ciana 12 na mũndũ ndangĩconoka mĩoyo 10 ĩno Tanjĩra no niĩ kaĩ nĩnyona mĩtugo ya gacaruti mĩega no harĩa rĩrĩ tũtarĩ twamenya Tanjĩra mũndũ akĩoya mwana waku ũguo agathiĩ kwendia mbeca ciana 12 ũcio ũnjĩre kana nĩ mũndũ ũcio na abati kũingĩra kwa ngoma turu agĩrĩire kwanza nĩ kuohwo maica ndakwĩra ũcio athamanagia na kĩrĩa arĩthamanagia na njera na tũgwĩka ũguo tondũ no mũici-rĩ na mũriũ ũyũ nĩ athire kũregera rũraya-rĩ gũkũ gwake nakuo nĩ tũcoke tũkũmburũke tutakina maratathi nayo nĩ tũkũmenya tũgũthiĩ chini chini nĩkĩ we kaĩ gũkĩrĩma tondũ rĩrĩ ate ciana nĩ ũramaka we nĩ ciana 12 rĩu ũrauga ta mũtumia ũrĩa wa harĩa ũrĩa warĩragĩra harĩa mburoti-rĩ nĩ mũtumia ũcio nĩ agũrũkire ndirigwo njiguaga tondũ mũthuri nĩ akua arĩ ona kana kamwe nako nĩ kora mũtumia ũcio agũrũkire kũgũrũka na biacara ĩyo no nginya akohe mũndũ wamũteithagĩrĩria ndangĩruta biacara ĩyo wiki agũthiĩ rĩu kwaria igoti-inĩ no nginya mũndũ arete netiwaka yake agũkũ ndangĩcoka ona thimũ yake yoyo njiguaga thimũ yoyo-rĩ yugaga maũndũ mothe atĩ ambingũrĩra ũguo ũrĩa guothe anendia mwana anendia mũndũ anenderia andũ acio mothe megũcokanĩrĩria na rĩu tondũ ndangĩgĩcokia mbeca gũgũthiĩ atĩ gĩtohirwo maica rĩu ona kĩũria ũhoro wa mbeca na ciana-rĩ ĩtiguo ndĩrauga mbeca ona tikaba ciage mbeca coki ciana ũcio kwaho maica nduke tutigakorwo atĩrĩrĩ kuona DCI megũka gũkũ no niĩ kaĩ nĩndamaka no reke mũtumia ũyũ aratongire ũtarĩmwe ĩgwĩtĩa gĩkari kĩrĩa yakwa tupige no ni akide tuoragũrie nyũmba ĩrĩa ya bara bagakuya haya niwe aragũrire ndoni ĩrandĩkirwo atĩ ona ndiũĩ mimi napenda kazi yangu kazi ya wizi tarĩ uwe ndahenda gũkirio raheaga hwaĩ nice day fresh mũkũrũ-rĩ nĩtwaria ũhoro ũrĩa wa mũndũ angĩremwo nĩkĩo hakagĩra kĩ andũ ao na rĩu nĩ na mũndũ ũngĩ witũ tiga we rĩu nĩkĩo ndoka gũgũkaĩra tondũ nĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte ti kwenda rĩu-rĩ ũkiuma Nairobi-rĩ ũrokire gwĩka atĩa ke tuge nĩ ũrĩa maũndũ mandindĩkĩte na ndirĩ handũ hega niĩ hakuhĩ kira kĩndũ gĩakwa nĩ kũhũrwo kĩrahũrĩrwo ngenge na rĩu nĩ ndirĩ maũndũ ũngĩ tondũ indo ici ciakwa ciathiĩ-rĩ na nĩ indo ngĩgwĩte na thithino rĩ ngucoka ndore na ngucoka njĩke ũrokaga cokia kĩũria ũrokaga rĩu gwethere mbia niĩ indo ici yahũrĩrwo ngengere-rĩ kwanza nĩ mbeca cigana icio ũreka atĩ ũracatũma ũke haha kũndanga nĩ rita rĩa mũico wokire haha kũgĩra mũkaguo ndamũhiũhĩria haha wokire na thabuni gĩbandĩ kĩmwe cumbĩ wa ng'ori cukari nuthu mũcere nuthu kamũgate karĩa kaigata kanisa nĩ kaigana ũũ na ndũrĩ wacoka haha rĩngĩ macio mothe niĩ ndirarega mami no rĩrĩ reke twarie nĩ ũkũreka njarie aria tu rĩu we ũrona indo nĩ hũrirwo ngengere na arĩ ko cihũrĩirwo ngengere na ikagũrwo ũgoka ha ũnjĩre rĩu gĩkĩ mami nĩkĩo rĩu ndĩratigirie no rĩu rĩ ciagũrwo rĩ cikũgũrwo hathara na handũ haigũrwo hathara rĩ mami aya indo kĩrĩa ũmũrĩkĩte kĩ gũkũ nĩkĩo ũrona ta kĩngĩendio gĩkinye mbia icio nĩ mbia cigana kwanja rĩu rĩ tũngĩaria ũhoro wa ng'ombe rĩ na twendie nona kamũgũnda karĩa kogwo mũno ũrĩa wakĩrĩ wakiuga mami ona hĩndĩ wagũtira harĩa njege ĩhokete nĩ kũgweta tĩri ndũrĩ hakiri wakiuga mbu mami kwĩ ng'ombe yaku ĩ gũkũ ngũcoka ndore kũ tũthi kũrĩa ũgũthiĩ ngũcoka ndore please gũtirĩ ng'ombe kamĩtĩ kana mbũri ni bana ume wale hapana iko fikiria hiyo kiongo yako
Kioka kia kukeyo yote yosoro. Lakini shauri sasa ishafanyika, tutafanya nini? Ndiye ndio sio. Ndiye ndio sio the. Gogota mwana. Reke twarane. Abotige twaranirie. Abotige reke twaranirie. Gutire haro ya mwana na nyina. Ko yake igwa na moko. Atiriri. Ndugethikiririe. Wewe kule faida ya mori. Muthuri wakwa. Okay, sawa. Ndikire muthuri waku no riri. Funga hiyo mdomo. Sasa okay, riu mami reke turore horo. Ungianjira ati. Indo citoke batuhingirie kwendithia ri. Nene kira warie. Okay, ni ha ni kwani turaraniria. Indo citingiamba kuhingiria ri. Twambe tuhingirie citikendio ri. Twagorire nawe. Okay, ndakirute ndinyika no riri. Aha ndukindirie mami gwika atia ngorora naku data hori. Ndacoka ha gutuagira ngombe niro gugikena. Kwaje ati ngombe yao nie ndingoja nyonjete. Nene toiga mbeca kwa mukaguo. Na ndao kalite kuhikania ikamba-ini. Riu ndakire muka wakwa na ici ngugika atia. No nginya tugeteke uria maundu mari tondu wa riri. Ithabu ringi kurikirwo tikire. Nie mathira maya ndanagerera ko ni kwendia indo ni ungeinuka ku. Ndingiona gwa kuinuka no riri. Maku marari mega ndwihaga nyumba. Ndungiraga urihe nduthi ukagake kuma kondo-ini. Indo icio ri. Thie ucio hore ciendio ugura mugogoteni uthi wakuoya mirigo ka mukunji. Riu ri kikeno giaku ni njokete ha gicagi mami na no indo iri moko ndakwira ukuaga indo ka mukunji ti ukeinukaga guku indo cie moko indo ni ngucaria ingi no twambe tuhingirie iria itikambe guthii tondu wari thitho nakwa yothe yakiurira thi awatire thigino yakwa yenda kurira ni uri ona ndetige kurira thi ni thie na ruwi thitho nakwa yakiurira thi yothe kota ngijiguira tha ni no ni mwana waku haha ugu etiguo na no ni muruguo waku wa mumwe ine na ndirira ona kaba ijari thata hai mami no ugi ugu yes ugu ndi ndarugama nayo waciarire tukaje tukatene ndarugama na hando twarikana ya mukaguo ahaire ucuru muhiu ndi wondinie ngihia mumerongwe mucangithie muri ngoma ici macio ni marekitie kuhituka no akwiririe ni marekitie kuhituka drama gucia ngamarehe haha mberu ndiramona ungikunda ucuru ndi wondi mami ni ndu ni mukristian no akwirire kwiragwo atiriri ohanira no riganirwo ni ndukunjira ngoikarania na ngoikara thino na ngai wakwa kwanja ni urandanga ni njui ni yakamurwo gwa githinji reke nyumagare uguo thie hutie kindu ni ugwitikia riu mami gwika atia mami ndurage tindiurage uguo ngikena ugithika ungikwa ni ukinungirira andu hai lord uguo mami ungikena ugithika kwaria ma wiurage njangithie ndi ni uri mucio wanyu na mukaguo ri riu hati muka wako haturaria nie nawe haya suppose waciari ndaguciarire ngigute uturaga street ni cia Nairobi no riu ri inoka ku no riu ndwanjarire ukinde ndukuhe njohi njethe ni riu mami gwika ati ucio limu wa sawa riu ri no akereka twendie mugunda no areka twendie ngombe ndukihe solution ingi na ndungiconoka ukehariria wega ugathie bafu ugethamba haka maguta ukahura mukinyi ukehumba matonyo ukehakunjira uria ngwendia indo ciakwa sorry thank you no indo citi ciaku ni cia baba onawe indo citi ciaku ni cia baba unajua mtu mmoja cia indo citi ciaku ni cia baba unajua mmoja cia hapana hii bali ni baba yangu na nifatie kumukaya na nifatie kumukaya noge ena muri uri kungi ena muri uri kungi ena muri uri kungi mali nitauza nekwedia kweli mami tiga mami tiga tende moka wako mbotile moka ngwa na waigwa keki na ni baba bas mkoda ni wa baba isha baba yangu enda uuze mkoda ni wa baba ndiye ogwikata dedia hata ikeka ogwikata dedia ngidrage kata ani wendirie ni utigana indo cia baba we na kwanja uri mutumia wake ri wa